Thirikari ikoretwo ikirira Kenya mubango wa SHA ni urarugamirira marihi ma thibitari na gicunji kinene, no amwe na thengia gukorwo makirihira mubango uyu matigitwo na murigo munene wa marihi ma thibitari, na amwe mĩĩrĩ ya andũ ao ikahingĩrwo thibitari. Itũra-inĩ ria Kĩamĩkũyũ Mũtithi mwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga turakora bamĩrĩ no hamwe na andũ a itũra kiumia gĩa gatatũ makĩbanga mathiko ma aciari ao, kũrĩa mwĩrĩ wa nyina ũhingĩrĩtwo thibitari-inĩ wa Karen nĩ thirĩ wa ciringi mirioni 3.9. Hau tukibanga mibango ya kumateithĩrĩria mbiru ĩyo, baba wao nake gwĩciria nĩ anyitirwo nĩ kĩmako mũno, agĩtuĩka wa kũrwara mũthenya ũmwe wa mĩthenya, agĩtuĩka wa gũtengerio kũrĩa Kĩrũgũya General Referral kũrĩa athire no ũndũ wa gũkoma. Akoma tũĩ nĩ egũcoka nĩgetha atuĩke wa gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ciana ici ciake, nĩ atuĩkire wa kũhurũkĩra kũu. Ahurũka kũu mbiru to kũrĩa Karen nakuo no yaheicaga. Mami wao nake mũthenya ũyũ ũngĩ agĩtuĩka wa kũhurũkio nĩ Mwathani, koguo nĩ matigire mbiru. Kũringana na mũriũ Nelson Njenga, nyina arakoretwo akĩrigitwo thibitari-inĩ wa Karen mũrimũ wa ngoro, na thutha wake kũhurũka makĩheo mbiri ya ciringi mirioni 4, na tondũ nĩ makoretwo makĩrĩhĩra SHA marĩhĩirwo ciringi 80,000 tu. Kũringana na mbiri ũguo ĩhana, SHA nĩ yatũrĩhĩire no yatũrĩhĩire o ngiri 8 peke yake. Rĩu tũrahoya andũ a wendi mwega moke matũteithĩrĩrie kũrĩha mbiri ĩno tũhote kũhurũkia aciari aitũ. Tutirĩ na mũgũnda tũngĩendia tiga mũgũnda ũyũ tũraikara thaa ici, atĩ no tũhote gũkiria mbiri ũyũ. Kĩrĩa tũrahoya thirikari ĩingĩrĩre ũndũ ũyũ na andũ a wendi mwega othe maingĩrĩre tũhote kuona kana tũkuona mbeca ici tũhote kũhurũkia andũ acio aitũ. Mwĩrĩ wa nyina wacokire kũhingĩrwo thibitari-inĩ ũyũ makĩoya ihinda rĩa gwetha mbeca, kũrĩa mambĩrĩirie gũtabania macakaya na hema ici iria ciraihũraga, rĩu itigĩtwo theri, mũrigo ũyũ ũgĩtigĩrwo bamĩrĩ. Mzee mwene mũciĩ ũyũ ithe wa Njenga onake anga nĩ agĩire na ũndũ ũcio wa kũnyitwo nĩ kũhinyĩrĩrĩka, nĩ kũmaka nĩ tondũ wa nyina Njenga ũrĩa ahotetwo kũrĩa Karen na agĩkomio thibitarĩ wa Kĩrũgũya harĩa aikarire thikũ 3 tu na agĩtwo nĩ Mwathani, na nĩwe ambĩrĩirie gwĩtwo etirwo kũrĩ Sunday, nake nyina wa Njenga agĩcoka kũrũmĩrĩria gwĩtwo kwĩ Monday. Aciari acio nĩ maratũtigĩire mbiru ĩrĩa ĩ nene mũno plus budget ya kũmaumagaria. Nĩ tũrona mũrigo ũcio nĩ mũritũ mũno, na tukoria andũ a wendi mwega maingĩrĩra ũndũ ũyũ. Kĩũria kĩnene kũrĩ bamĩrĩ ĩno nĩ ũrĩa megũkorwo magĩtabania harambĩ na marakoretwo makĩrĩha SHA nĩguo ĩkanyita itemi ta rĩrĩ, rĩu makĩũria thirikari na andũ a wendi mwega kũingĩrĩra nĩguo mĩĩrĩ ĩno erekererio mahurũkie aciari ao kĩeha kĩmathire. Kĩambĩrĩria andũ makoretwo magĩũka, no thaa ici andũ mathiĩte magakinya handũ ha kũnoga tondũ mareciria mbeca nĩ tũkinyĩtie no mbeca itirĩ irakinya cia gũthika andũ acio, tondũ mbeca icio nĩ nyingĩ mũno nginya andũ a itũra nĩ maremetwo nĩ kũhota gũtũteithia tũhote kũrĩha mbiri ya thibitarĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma itũra-inĩ ya Kĩamĩkũyũ Mũtithi mwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.